Karata ka uteti kaunti-ini ya Isiolo ĩrĩa ĩkoragwo ĩkuĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa Ameru na Borana karagĩrwo na mũtaratara wa mwanya ndũrĩrĩ igĩthima na icoka na kũrĩ rũrĩrĩ rwa Ameru kũgerera memba kanjũ ya rũrĩrĩ ĩrĩa ĩtagwo Ameru tũrĩ amwe mageragia njĩra o ciothe kũiyũkia ũhotani iturwa-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩno kũgerera mũtaratara wa kwamũra ahũranĩri arĩa matũmagwo kĩhĩtahĩtano-inĩ. Ule ambao anasema Wameru hatuko pamoja amejidanganya. Amejidanganya. Tuko pamoja. Na tutaenda na hiyo mwito kuanzia saa hii mpaka mwisho mpaka tarehe 9 mwezi wa 8. Yes. Romba viongozi wa bange bonde nete yokenene na kuinia ni Ameru wenzetu tugwa tu yamwe pawate mheshimiwa Kiambi Njara kenda tumba konete keke wabera community trongo bura wabera. Thutha wa ahũranĩri kĩhĩri kwĩyumĩria na mĩtwe ya kũhũranĩra iturwa nĩguo kũrangĩra kura cia rũrĩrĩ rwa Ameru, ahũranĩri macokanagĩrĩrio na kũrio maamũre arĩa mareciria marĩ na uge mũnene wa kũgucĩrĩria kura na wona maga kũiguana kanjũ ĩno ĩgaikara thĩ na ĩgatabania ithurano ciayo na ũrĩa yamũra akanyitwo mbaru nĩ kura cia Ameru. Na rĩu twombĩra karanthĩgũrũ na tũromba kwaranĩria atongoria bacamania baroya maoni saindi na begũrĩkia kwaria twatonya gĩkura na mheshimiwa Kiambi noambira kwethea chinda rutero rwa wabera. Mbue na viongozi bara bangi bonde baromba gitekeu itukoromba na njira ekwinia bombe kwi amwe rutero mbula pesa bawate mheshimiwa Mwirigi bombe kuromba kura bare amwe kenda jamii yumba kwithira ino tongoria boboya kũrũmĩrĩra kwa kũiguana kwa makĩria ma ahũranĩri 10 ya gĩturwa kĩa MCA wadi-inĩ cia Bula Pesa na Wabera kaunti-inĩ ya Isiolo, kanjũ ya rũrĩrĩ rwa Ameru nĩ yumĩrĩtie na itua rĩa kwamũra mũhũranĩri ũmwe o wodi ũrĩa ĩkũhũrĩra ndebe hamwe na ahũranĩri angĩ arĩa matanagĩa na mweke nĩguo kũng'ethanĩra na ahũranĩri a ndũrĩrĩ ingĩ kaunti-inĩ ya Isiolo marĩ na mwĩhoko wa kũiyũkia ũhotani. Tumeshikana kama jamii ya Wameru, tumeamua Bula Pesa ni Mwirigi, tukaamua Wabera ward ni Salesio Kiambi. Kwa hivyo tunaomba hata wale wengine walikuwa wamesimama pamoja na wao wakuje pamoja wafanye kazi, na wenyewe wamesema watafanya kazi na wao. Weatherford Mwirigi amũrĩtwo ta mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa MCA wadi-inĩ ya Bula Pesa nake Salesio Kiambi akaiyũkia kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ wadi-inĩ ya Wabera na erĩa nĩ mataririe mwĩhoko wao kana iyũkie ũhotani. Nitukulomba Ameru obantu baria tuli twinde ba Isiolo kuma those monkanto nyiri na kabila ila chingiri ile gũkũ Isiolo tucoke bamwe kenda tomba kwa Isiolo. Wanaishi wote wa Isiolo ama ya Wabera ward nitawafanyia kazi kwa bidii ile naweza, na nitaweza kushirikiana na serikali ya county na national government ili tuweze kumaliza ile msoso ya mapolot iko area ya Wabera sana sana Mwangasa. Hata kama nimependekezwa kama kiongozi na jamii ya Wameru, nataka kusema pia ninatambua Bula Pesa ward ni ward ambayo iko na jamii zote 43 ambazo ziko Kenya. Ona kũrĩ ũguo athuri a rũrĩrĩ rwa Ameru nĩ marutĩte mũkana wa njatũkano ũrĩa ũngĩtũma mahotwo angĩkorwo Ameru matikũnina ndũgamano ciao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.